Ona thengia wa Karangũ wa Mũraya gũkorwo eyeheretie gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ, na ũũ nĩ thutha wa audio cia Triza gũkorwo cikĩrĩka na njĩra ya kĩriga, kũrĩa kwaiguĩkire Karangũ wa Mũraya na mũtumia wake wa kerĩ nĩwe Karaoke magĩthekana hau thutha, kũrĩa Triza arĩ na maũrũrũ maingĩ, akaruta mĩkana atĩ nĩ ekwĩruta muoyo na arute kana gake ga kairĩtu. Karangũ wa Mũraya nĩ agĩkorirwo akĩyumĩria na agĩkorwo agĩtheria atĩ hĩndĩ ĩyo Triza arĩ mũcairi, na kuona Akenya nĩ manyitĩrĩire Triza na njĩra nene, nĩ mathire na mbere kũrumia Karangũ wa Mũraya mbara nditũ. Rĩu Karangũ akĩoya breki nĩgetha agĩkorwo find peace, na rĩu thutha wake gũkorwo ahorerete gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ, mũthenya wa ira nĩ aragĩkorirwo agĩkinya kũrĩa kanitha-inĩ wa Priesthood, kũrĩa arathiĩte gũkenerera Archbishop JJ Gĩtahi agĩkinyia mĩaka 30 ya ũtungata. Na thutha ũcio Triza thutha wa kuona Karangũ ekinyĩtie kanitha-inĩ ũcio na aragĩkorwo akĩruta gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca, Triza nĩ aragĩkorirwo akĩingĩra live TikTok yake na aragĩkorwo akĩ expose maũndũ ma kũmakania megiĩ Karangũ wa Mũraya. Triza arathire na mbere kuuga atĩ Karangũ nĩ aregire gũthomithia ciana ciake, nĩ aregire gũcigũrĩra gĩa kũrĩa na aragĩkorwo akĩnyũrũria gĩko kĩu na njĩra nene. Ta thikĩrĩria ũrĩa akiugĩte arabu nĩ ngũcokereria. Ati lakini watoini wake na wapatie chakula. Kama hawapatii chakula si wake. Ni wake nini? Mũndũ ahe ciana ciake irio korwo nĩ ciake, na korwo nĩ oiti ciake ndagacihe irio nini, si watoini wake. Mũndũ ũrĩa ũĩ ciana nĩ ciake nĩ ũrĩa ũmenyaga cirathoma atĩa na irarĩa atĩa. Twĩ hamwe? Ala, na alipe school fees. Kama alipi school fees si watoini wake. Ala, baba ni kulea sio kuzaa. Kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Twĩ hamwe? Mwĩroreri ngũririkania atĩ Karangũ thikũ nini hetũku nĩ aragĩkoretwo exposetwo nĩ Triza o rĩngĩ thutha wa ndeto kumbũka atĩ kana gake karĩa gegwĩtwo Emmanuel karĩa karathomagĩra thĩinĩ wa international school ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa baba wao atũrĩte brand ambassador, nĩ kararega gũcoka boarding school. Triza akĩnyũrũria gĩko gĩa baba wao kuona Karangũ kũrerĩkanaga atĩ akoragwo akĩruta watho kũrĩ arimũ a thukuru ũcio, agagĩkorwo akiuga mwana ũcio agĩkorwo akĩhũrwo mbara ya gĩthigithanio, kuona kana kau nĩ kararegaga Carol Kim ũrĩa nĩ step mother agĩkorwo agĩgacerera, na kuona Karangũ aragĩkoragwo agĩtũma Carol Kim thukuru-inĩ ũcio mahinda kwa mahinda, kana kau gakĩregana na gũthiĩ thukuru ya boarding rĩngĩ, kuona karakĩenda gakorwo na mamu wao hakuhĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Triza nĩ arĩkia kũrekereria mbica ici, kana gaka gegwĩtwo Emmanuel nĩ ũkuona gatirĩ na kĩremba, na kuona nĩ gacenjetio thukuru, kuona gatirenda gũthiĩ boarding school no ĩndĩ karenda day school, na kuona gwa kahinda gaka karagĩikara na mamu wao maũndũ maragĩthiĩ o wega. Na Triza nĩ agĩthiĩte na mbere gũkenerera gĩko gĩkĩ na akandĩka na kuga vile kameingia shule mpya leo, hii ndio furaha ya mama, agarekereria heart emoji na kuga my Emmanuel na agagĩkorwo akĩrekereria tũrava emoji hau. Nĩ ũkuona mwana ũyũ nĩ mũcangararu, nĩ mũthaka na nĩ ena gĩkeno mũno, na kuona arathi day school rĩu, Akenya nĩ merutĩire na magagĩkĩruta mawoni mao. Ũyũ aketwo Grace Mwaũra akauga yes mama, go protect your children, don't let anyone commercialize your child, boarding za takataka. Ũngĩ haha nake akauga so it's true that table turns. Nake Sherry Jones akauga good job mama, akamũrekereria love emoji na kumwĩra na usitishwe na mtu, yes you are proud kujilipia watoto wako school fees. Agasimama na kuga keep going mama Mũraya, all the best, may the new school be good to you. Nake Triza na ndũmĩrĩri ĩyo agoka akamwĩra Sherry Jones, I'm working hard juu ya watoi wangu. Nake ũyũ Mary wa Kenya akauga wow, see the smile, he's like my mom, you are the best. Akarekereria tũrava emoji akauga may God protect him forever, na agagĩkorwo akiuga amen. Ũyũ nake nĩ Jamel Max akauga he looked good without kiremba, strong efforts. Ũngĩ haha akauga the slavery is over, the chains are broken, happy kid is a mother's joy. Ũyũ akauga iremba cia takataka, see how this boy looks happy without it, na agagĩkorwo agĩrekereria to smile.
Ũngĩ haha nake akauga shangazi Cecilia thinks this is AI, he can't believe his eyes. Nake ũngĩ akauga may you never lack school fees for your children, go mama. Ũyũ nake akauga yes mama, go protect your children, don't let anyone commercialize your child, boarding za takataka. Ũyũ nake akauga mother is a mother, be the two ako even without a tattoo. Na ũguo nĩguo Akenya magĩkorwo makĩamũkĩra ndeto ĩyo yagĩkorwo ĩkĩrekererio nĩ Triza mamake mũraya atĩ Karangũ nĩ aregete kũrera ciana.